Mukuru kwa Ruben nikuo turacera thukuru-ini wa Ruben Center na guku turatungwo ni ayuthi mari mihango-ini ya kwiruta gutuma mithemba itiganite ya nguo na ari gutigirira miturire yao ni yagia na kamweneni. Ni program ya kufundithia youth gutuma ikoi itagwo weaving department. Ni turi na program ingi o cia kugeria kuona uria tungigeria kuinua youth aitu. Elizabeth Kagwema niwe mutafariri munene wa kothi ici thukuru-ini uyu na aratwira tafarira eno yambikirwo mwaka-ini wa 2015. Twambagiriria na kobim uthi tukawikira haha iguru tukauhaicia haha ni tucokaga tukaruta wira wa gu thread kuingiria uthi thiini wa digisi ici cinyitireire macini cietagwo the harness ici na twarikia kuingiria ho tugacoka tugekira gicungi-ini ki haha kiretwo the lead ciothe ciingira lead-ini niguo tuhotaga gutuma na tutumaga na flying shuttle. Kiregi kia mwanya muno ni macini iria marahuthira na mwakire wacio amu ithondeketwo na mwakire muhuthu wa mbao na tukenda gutaukirwo makiria. Ndire ripe itindage githie ati guthondekwa ati ni thukire ithui handu hagia na thina no ithui twithondekagira. Guku aratwira makoretwo magithomithia ayuthi ikiro ciothe gutekumakania ikiro cia mathomo na kuria o muyuthi abatarago kurihira kothi eno ciringi 500 o mweri agithoma kwa ihinda ria mieri 6. O itina ria mieri 6 ringi ni tufundithagia ayuthi 5 kana 4. Nikijua inaweza nipeleka nje ya Kenya, hata unaweza enda kushonea watu mbalimbali. Nilikuja last month date 19. Sasa tuko date 7, tuseme hadi mwezi mmoja haijaisha, lakini nishajua kushona. Unajua kwa kijiji unaweza patikana kwa makosa ama idol, yani una idol huko kwa kijiji. Sasa afadhali hapa unajikeep busy. Atogwo ningi amu o muyuthi ni akoragwo akirihwo muigana wa ciringi 300 o muthenya o agithomaga. Na ria twathondeka gikoi giki ni tukiheaga thogora kuringana na wira uria murutwo ucio arutite. Na gikoi giki kimwe tukiendagia ciringi 1,000. Na kuona wagi wa mawira thiini wa bururi witu wa Kenya ukoretwo hana ta wonjo tangihithika gwetukira tabarira ta ici mbeu njithi no mahote kwirugamirira kimuturire ona ningi makahotaga kwimathira uboco wao wa o muthenya. Muigai wa Gathungo, Kameme TV, wonjoria kuma thukuru-ini wa guthomithania kothi cia moko wa Ruben Center guku mucii wa Nairobi.